Lakini kila mtu akaweka katego kwao, gonorrhea, weka gonorrhea kwenyu. Wanaletea si kutaabisha zi hapa Nakuru. We don't want that. Ndauga andũ maikarie mũrimũ wa ongo nĩ wa gatego kũu Central, acio marokĩte na gũkũ nĩ tũmoĩ, tuona manyitanĩte ũguo ta maka. Mũtumia wa mũthuri ũcio wa kĩrĩa wa Mathĩra, eh? Mbere ya andũ arainĩrio itina ũguo ũguo ũguo, kũinĩrio ũguo no ũkorwo ndokĩraga kũinĩrio. Mũtumia nake ona ũguo agokĩra akanyita kamwana, agakumbaca kamwana. Rĩu ona ii toma tigakorwo arĩ mũthenya, tomeka maũndũ mangĩ o hau mũthenya nĩ kwaga thoni, eh? We are going to defend Nakuru County. Andũ nĩ maikare kwao, arĩa maumĩte Eldoret, Gĩtaya na kũrĩa andũ nĩ maikare kwao, tondũ ona kũu kũrĩ na mathĩna marĩa mekĩ mekuo, nĩgetha andũ mahinyie maũndũ marĩa mekuo gũkũ rĩ, nĩ matige gũtũrehera ũmaraya wao gũkũ. Nĩ maikare kũu, magwatania gatego, mamenye gatego kao nĩ kana kũu. Gũkũ tũngĩgwatania gatego, tũmenye gatego gaitũ na tũkũmenya mĩtĩ ĩrĩa tũngĩtũmĩra gũkũ. Matige gũtũrehera gatego ga kuma na kũu, tũrigagwo kagwatirio nũ. Mũtumia wa mũjumbe akanyita mũjumbe ũguo, akanyita kamwana ũguo, kahũma ũguo, eh? Na ndangĩkarekia nake mũndũ ũrũme nĩ kũinĩrio ainĩrio. Mwenda gũtuonia mũtirĩ na chanja inyuothe, ona makachanjwo nĩ kamwana na no makachanjwo na kũinĩrio na gũkũ thutha rĩ, ĩyo mĩtugo ĩrĩkũ? Stupid things, silly things. I will be very bitter ngĩhunjia thayũ wa Nakuru County, na nĩ ngwenda kuga ũũ: niĩ nderire President State House, ngĩmwĩra ũhoro wa ũhoro wa kĩrĩa, ũhoro wa Susan na mwarimũ na Mutai na mũmbunge wa Rongai. Andũ aya matiraiguithania na andũ nginya ao matirĩ hamwe.